coloca. Salimia Iweria shire goroine Neire hinya muno kuma Wenda gukwero manini Nando koiga nigwe shokia Digeta kwe gotia niye Juga tenga inevuire No haria thina tari yakwa Kera denda tongi nyange Nenda kurora ganie Ngona tangarigia nawe Tiga no hali tamenyete Inda ienjega niriene Tiga no hali tamenyete Inda ienjega niriene Kanyundo Ugoro ingengera gira Damenyate ni wabire Na wabire okehika kungi Ona tuona ni wagire Tere ngakinya kwa ngoma Ine ngashino ringi Na marengera gira dithi Nyona gatari maiganu Nenda kurora ganie Ngona tangarigia nawe Tiga no hali tamenyete Inda irienjega niriene Tiga no hali tamenyete Inda irienjega niriene Iberia kadito Mure subukia Ifukuria ngai riugaga Ngai ne more aneria Nendaga kinya neria ciana Waganu wa maithe mao Ne ata papa wito ekire Oyo nduraga ndehaga Na kwenda muno ti mahetia Ninge tonye nyiki muia Nenda kurora ganie Ngona tangarigia nawe Tiga no hali tamenyete Inda irienjega niriene Tiga no hali tamenyete Inda irienjega niriene Ire gari na migunda Ndege meri na mburoti Ure wako hikire taguo Na ngorone muthamaki Na tondoni ndio mwe wao Na ndo ningi makwendete Na ndethinekererie kona Ndeto na ndirenda kuona Na ndethinekererie kona Ndeto na ndirenda kuona Nenda kurora ganie Ngona tangarigia nawe Tiga no hali tamenyete Dongori, Leroka Kumudinda, Udaidare Kyawashika, Washukan and Dariaqua, Le Kyawashukan and Dariaqua. Dinge Murekia, Washukan, Dinge Murekia, Dere Watuma, Kiraiko. Keto inuke, kenyanju inetu inuke. Re keto inuke, wala shoto netu inuke. Notige vigi shakusha vako. Notige kaya mbarati oshoro. Ishineo nisha taoni tire vikiri. Kera ikone keu, muke vende guasho, goviane ore Kyawashuka to inuke, le Kyawashuka, kenanju inetu inuke. Oyo Ashuka, le kangwele ne shehura. Nani ge washuka ne wale amorire tene. Nani ge washuka.
washuka wendanekaga muthenya uyu ni washuka na ningi ni utuko ni utuko reke tuonane gwathira arume ni kuonana nigetha nganja igathira ini ndanyitire thimo yumite na nyuke uretwo ni njogo na tumitwo ni gacagua tuthie tukamainire tondu matirwiriga ngira kiaria engita tukama ikeno ya mundu mwethiagirwo gutuka ni tuthi ya mundu mwethiagirwo gutuka ni tuthi good Kanatia Kanatia ni kwega muno da tiri gukuraga ndegwa hinya gwita kajoni ndara nginya miaka yako na yakure ngiruda gwita kajoni juke kajoni kana juke karaoke Kanatia ni kwega muno andu ni mare muno kujita kajoni riki na niguo nyendete ritwa ri kajoni tondu ria kuria usani ni ritwa ria worire ku na ni kwenda anadakana muno wamba gutu introduce na nyimbo cia kwigire Kinyanjui Mambarita na mwisho wa reli lecio ni nyimbo iria cia ku trademark icio ni cio trademark ndari kala ginya muthenya ngiro kitaha gwikungwira miaka igana rimwe ria tauni ya Nanyuki na Nanyuki ni wendete Nanyuki Nanyuki ni ndikwendete yes. na ni nyendaga ku market town iyo makiria moguo karibu sana tauni njega ona nyu kwenda ukeku umuthe ndienda uine muno tondu ndiramenya hwaine he handu haririria andu ngogoyo no mbere githijiri yes ni kiumia giki kirari kiuru muno na ithui tondu nona ni tutigitwo ni aini eri turamba turatigwo ni mundu gwitwo SK Kimani na ningi ira no turatigwo ni mundu gwitwo Kinyua Thingira niwe wainaga na Bibilioni Superstars ya kuria kundu kwa CDM ni Kinyua Thingira ni twambiririe na rwimbo rwake rwa ritagwo Kenya ithaga riakwa na tukera family ya mutigaire Kinyua Thingira poleni sana na riu noiguo ningi kuna ungi bado twetereirio kumagaria ugwitwo SK Kimani na SK Kimani ari murata waku na murare macaka ya muthenya wa ira turae macaka ya muthenya wa ira marathia na mbere thia na turavangire mathiko ni ma turacelebrataga maundu ma Kimani muturire wake correct na turakeina kurari na tuta CDM Kiratu Lady Wanja na inyage muno niguo na ni tura celebrate maisha make wega na SK yagathikwo muthenya wa Tuesday agathikwo ko ni mufangite kuria agathikwo gitagwo gwikavatire wabate na varavara yo gitagwo ate ni tukuririkana ni tukwiro tondu tugo nigetha tumenyirie mwirore nake Kinyua Thingira nake arakwire ira nake Kinyua Thingira akwire iyo ira ni guru andu maramenyire na ngani akoretwo ari murwaru akoretwo murwaru mundu gwitoka John ndakirugwo ngeyuria maundu maya mothe ni mangai ni mangai no Kinyua nyakoretwo o ta SK Kimani makoretwo maki in and out of hospital makaida riu na rigo yakiugaga atiriri reke tukaheago ihwa ritu riria twi muoyo no titwakua o mundu akaheo ihwa anga ni gukwa pressure ka John gutu kwa pressure iciura ungata kuria na icio na magego mothe na icio na hinya no riu nyonaga ringi ta gukwa vice versa mundu celebrate go muno akua na ringi mundu ucio no kunita kurira rara no ndirakiuga ati ya SK na mundu gwitwo Kinyua Thingira ati ni marakirite no ni mathinitio ni mwiri gwa kahinda kanene muno ndari uhoro wa miaka 3 Kajani reke tukiarie tondu we ukiri ho na ni wega tugukungire hindi ria wi muoyo umuthi ndegwa wina rwimbo rweru raruguria ndina rwimbo rweru ndiraruguria haria hetagwo OJ Islands hetagwo B Center tene ndegwite kama wagitwira uhoro wa ko Islands B Center yes ko niguo he dumo tukoragwo hetagwo dumo unduire witu tucokie rwe mukaro tuthare rurire rwitu tondu rurire ruraga ni kwaga umenyo niguo koguo kuhitukira nyimbo citu iria tuinaga ri ni tuthomithagia andu unduire witu maundu maingi ndiona nyimbo cianyu ni itumaga mundu by the way nongera kumenyera kwa hanaga ta miaka iga taru rwimbo rwa Kinyanjui Mambarita wainite ri
2003 2003 ni miaka 20 mithiru tutugera kumenya uri andu miaka 20 makoro mahana tutirani ndigotinda tugithie history muno no kwirora rwimbo rwaku tuone uri nginya na nyuki yahanaga 20 years ago karibu sana kogwo muthira ureka atia rwimbo ruriku riu ri hena rwimbo rungidrenire muri andu avata ndugituhutirie chorus nigetha riri nigetago tucamithia wa tucamithia nigetha hoine tukeko ni umuthi haya kuri mahinda mokaga brother mahinda mange mokaga maundu magacenjia muno ngibatarara takwana ndakaya makenjigwa ndaigathe jona ngai witwa turathime muno bururi ukigĩa na nduma brother king'ũki gĩkĩingĩra tũkĩrwo tũkaremisha mawĩra makĩhingwo tũgĩkĩra tũrembeko rĩu nĩgĩita na nduma reke ngai atũteithũre mwendwa wakwa wa ngoro switi wĩre wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ marĩa twanagerera mega na moru wakũi we nĩwe ikeno ciakwa naguo mũciĩ ũkarũgama gĩtaũ arũ ngai brother ngai arokũrathima na kwararamĩrie mĩaka na ndingĩriganĩrwo nĩ maiko gĩcieni wa ngogu ũtai wa rũĩ-inĩ mũrĩ andũ a bata mũriganio nĩũkĩrĩtha nĩimba ndũngĩhota gũcagũra nĩimba waku agũtuĩka Kimani wa wanyoike na njeri othe mũrĩ ndũinyuothe mũrĩ a bata mũtuĩke andũ a bata kabisa haya na rutaru no mwandikaga thaa cigana taru andikaga nyimbo cia kureka John thaa cigana ni utuko ni nyandikaga nigo maidia mokaga utuko ni amude na ndego ageithia murata wako nani murata wako anyonagio ni macaria wa irimu no macaria wa irimu nyanjira uhoro wa muthuri ucio etagwo gitawo wa rungai muthuri wa bata muno ni muthuri wa bata muno ni anyitagirira nginya na wini witu muno na mundu ucio etagwo Michael Gicieni ni andu avata muno mekura ni mamunyitagirira muno kubona usani ni wendaga urata na ugakenda nginya andu maranyitanira na inyue haya mundu gitwoka John tareke nguri atiriri wini ni urihaga tondu taru ringi rakora taru anjira hendio murari macakaya ma mundu gitwo SK ri ni harambi murekaga wini ni urihaga wini mundu no ate kwirugamirira ahote guthomithia ciana ciake makire inyue mwari na hau kabere andu agogoyo it is two way wini ni urihaga na wini no wage gukuriha tondu ungiruta wira waku na itheru urevi ona carelessness wini ndungikuriha mwitio wira-ini mwiyambo nona tondu ona ni mundu nyenda gukuhe wira no ndangikwe tondu raona ndangigukinyira nona yes no wini ni urihaga and then hari kindu kingi gitumaga ringi wini wage kuriha situation iria ringi mwakora hivi tukikorera rwimbo tukinyingia rwimbo ri ndakorire there was no order urevi wari muingi muno muingi haya abe wiki atiriri no wekaga muno nikogweta ati uini kwari no refi andu aingi hindi yanyu amwe ni maregire gwibanga nikio marastra thaa ici nikio magi mastruggle thaa ici mutiari muvango that's very important message ati mundu agoni ku hindi no rarihwo tu rarihwo ndugatutige kirabu tuothe uino kio gatwarira mama haya heki uria ndenda gukuria he andu haroria atiriri ni wekaga advert ya Inoro Inoro FM ni hari horagia ri he andu horagia atiriri he andu horagio heragwo taturire chorus utari na gita chorus ya Kenya Juma barite he andu magakumuthia andu matanyitaga uria heragwo Kenya Juma barita gethongorino ndiriokaga kumuthinda guthaitha rekia washuka ati no ndiriokaga kumuthi no ndiriri gakumuthi ri ni ritwa ria Kenya Jui Kenya Jui ri etagwo Kenya Jui na mabarita no ritwa riake gakumuthi ri ni tondu wa gukumutha andu
tacokera ringi Kenya juima baritage thongorino ndiriukaga kumuthinda guthaithare kia wacuka haha anyitite wacuka akarega kumurekia riu nona ndi kumuthaitha ndiramuthaitha areki no kamwitaga kumuthi riu ngamwita maritwa maria mothe mega maria angienda gwitwo nigetha anjigue nginya kumwira indo iria ciothe ngimwira tondu ndamwire githunguri kuu kwanyu no ndiriu ni wagutu githunguri kana githunguri kiriko githunguri ni nyingi sa ndero ndiki kajoni arega gukura tondu ndacenjagia u ni njamba wa makutano kariki uriaga njamba wa makutano ni wega muno yes no uria mundu obitu okay haya my Mrs Kariuki ni wakira na Poni Gongu my grandson loves the advert with Kajoni's song nona haria mundu ule okakuonia mundu horo wa ikinya na wajirie eyo itagwo Erithi na Dora Erithi tatwikire Erithi na Dora kidogo Erithi na Dora mundu ekaga atia ndio haini no troka kuona Erithi makinya ni meri na kuna taina hanini ugikaga ugo Kenya juima baritage thongorino ndiriukaga kumuthinda guthaithare kia wacuka ire kia wacuka meri na kuna niyo itagwo Erithi na Dora yo no ngari itu kweri ithu itu ndwari muomboko ona niyo na dimenja vio kuria mamirutire uhoro wa Dora na Erithi no it's a beat watabenga reggae no ya wetiro Erithi na Dora haya ndina message ige ndĩrarũngũria atirĩrĩ no rĩthiĩ gũcera harĩa Tũritũ Gardens Tũritũ Gardens nĩ harĩa Tũritũ nĩ harĩa ũgĩthiĩ na njĩra ya Kanunga ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo John Kĩbũna Dr. Gacua njĩra akenagio mũno nĩwe mũno na rwĩmbo rũu rwa Kĩnyanjui Mambarita it's a never all time classic gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kĩnyanjui Mambarita nĩ kũhitha kĩhithaga Mambarita-inĩ ha ndenda tiriri ndenda gwika dedication kama kama mundu gwitwo SK ona makimumagaragia o hanini tu ucokere gutigani ngĩoina nyĩmbo igire tugaturikira kama ugituheaga namba ya thimu nigetha tumenye tugugu appreciate atia na tuguka ugutwitira kuria Bicent atia thikĩrĩria na rwĩmbo rũu nĩrĩnyitwo nĩ rĩrĩ still ni Njoroge Benson the late Njoroge Benson ni arwikite remix tondu Kimani SK Kimani ni aria tugaga haria rurikĩire nĩ ũkorũkirĩte piu we ndarĩ mwaria mũno no atua gwĩka ũndũ atua kũina big hit nyĩmbo ciake cigũtũrairikanagwo tene na tene asante tuhutirie ucoke tuhutirie rwaku rumwe nigetha njoke tũrĩkĩrĩria naye na Kamau asante thikĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Moivaca nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu Sami asanta Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni ndarĩkia gũthecwo kahiũ ka mbaru ndatigirwo hau hakwa thome rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga noho ndakorirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri ayu Sami asanta Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni he rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Constitution ya wendo nĩ gwĩtĩtio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Njeri mwendwa rũgama iye nĩ thikũ nyingĩ baby nĩ matũtikĩrĩgaine ĩndĩ mĩhang'o ya wĩra na mbeca tũkĩũranwo mahĩndi ya beti wa ndũria na ruo na kĩeha kĩingĩ wendo nĩ ũrimũ iye kũigua ndarũga bathiĩ gĩthiaga nĩ ũndũ waku tuonane nawe twarĩire ngoro yakwa ĩkene ĩtũmi wendo ũyũ witũ nĩ wathũkirie kĩongo
etigi henya tiga kojera we na appointment ora de koija togo de nawe waingera bishingweterere mware jana ketume auto de tokare ape Jama kairetu Remanya daga Omudio nyene go defecti Tuikare nawe Tondo jigu waka jiga neire Eto mi wendo Yo ito ne wazo kire kiongo Constitution La wenda vito Beti jokini ni miandikite Gato makopi Korea sheria kuna kwa Muda kidogo Tugitera ya mekire uida Constitution La wenda vito Beti jokini ni miandikite Gato makopi Korea sheria kuna kwa Muda kidogo Tugitera yame Nanasi ndaigangwa nirire kiwanja Wikare uwe Wendo ndina gwongoro dhini Leo mami Mareti manogia Magatoti gokwo Teo meri jena turioko Oye mbage jengare Kaora bureki Mami Waora kisigariri Kana mariganeire Oye mbage jengare Kaora bureki Mami Waora kisigariri Kana mariganeire Irangwende irari Nengumbolera mwinge Bekare moe Matige kuihorera iguru Betuwa yaku Na wende odene kevoko Tigana nao Lekano amarano gyavure Waina lekaro Evarango gerage Mami Digeno gaga Tonde ikyo naga turio nawe Waina lekaro Evarango gerage Mami Digeno gaga Tonde ikyo naga turio nawe Ikira gwende irare Nengumbolera mwinge Bekare moe Matige kuihorera iguru Betugo yaku Na wende odene kevoko Tigana nao Lekano amarano gyavure Waina lekoro Waiganira mouko Mami Diage nawe Dako misigwa Ogera Nide mugasiko ukaragwa bi muheri goriko mukioro ndageri kuyuria na tondona athuri akia magoko madije kuingira ndona mundu gitokara jao magina no ndiramenya nime ukona washira yake foire heka undu maigire atiriri heka undu maigire kegi uhoro wa mihiriga na kuhana rudika akioro ni moi kuhana kanio mehithaga no ndaguo kira mundu ati ukira bebe atiriri koro wi fara ngogerage na koro waiganira mu tacokera hau hangi tacokera hau ringi Waina rekoro Evarango gerage Mami Digeno gaga Tondo ikyo naga turio nawe Ikoro waiganira Waina rekoro Waiganira mohuko Mami Diage nawe Dako misingo nage ikure Nwathikiriria na ndikusi ndaje korora nginya urito wa ciugo na uhoro wa usani ati ukiuha mwiritu ukamwira koroma waiganira muhuko mango ikia hata thimu ndako misingo koro ngoro tumwo nguo ndigegekire ngi tahuti hau Waina lekoro wengoro tumwo nguo Mami ndigegekire ngi ndiathiage turio nawe
yani kama nigwa aiko ni moyo turago tutire romantic no nigwa nyimbo citu ni nginya horo wa wendo imagine ukira mwenda waku atikorwo wi farango gerage ndingenogaga ngithi na fara na hindi we korwo ni fara tare na bams ndingenaga ni nyimbo ciaku no niwekaga muno ni guthereria haria haga kumuthi tondu rite njuritio ukoragwo kimini atia ati Kenya Juima barita githongori no ndiriukaga kumuthi ndaguthaitha ndanyita na gakumuthi ni kuruma ni katiriri ni mundu ucio no ritwa riake ria gutuo ni gukenia ramukenia kiusani ni kutheire ndathaithaga Kenya Jui atige kurwana kanda cia town na riu ngithaitha mundu ri ukumwirira maundu maria mothe mega na mwite marito maria mothe endaga ki gwetwo nikio ndamwitaga riu nginya wa gacoto tondu ari left handed na kumuthi tondu ukenia ngoro yake gakumuthi ni mundu rakumutha andu no agithio ni riri mundu gwitwo Kajoni ni Rose Maitai o ni njoni umwe ni wakuria kuritaga Laikipia Rose Maitai murata wako muno salimia wa nguvu wa nguvu sana ucio kuma na nyuki kuma na nyuki okay B center ho kama uni ari ndwara B center na riria ukwenda guthikwo kanjira umuthi ko Kajoni na mugithi umuthi ukwanjia thaa cigana ukwanjia 6 wirekerwo anjigire parking ya mirao igana kendo 18 ngari 18 mirao aroka na the full entourage rere ngi ni athiaga incognito meroka na full entourage mirao 18 haria kuigwo hakorwo he haige kama gwe kindu Kajoni agweta ate tutia appreciate ga ini aya riria me muoyo riria mundu ahuruka niguo twenjegia kuga arari mwini mwega arekaga Kajoni ndi ndohene namba yaku ya thimu kamera yaku ni ino no kamera number 1 uheane namba yaku ya thimu nigetha mundu gukaga kunyitirira area kamera no sorry yo mundu kwenda gukaga kunyitirira wina ndumo wina yo kuria B center aguteithie ni namba yaku ya thimu ni na no ya M-Pesa atire thina 0721 247 161 ndrenda kumwitira ni cokere ringi 0721 247 161 asante thank you very much kama una kiuria gwi Kajoni ndina kiuria kimwe kana igire kiumia giki ni twatigo ni SK Kimani na Kinyua Thingira acio ni andu a Ngogoyo ni mwaka ya kwaga kurorwo ndiria mwiho kwaga kureherwo ihwa kwaga ku appreciatewo ndacoka meciria makwa mandirikania ati nyimbo cia thuri acio na mahuruke thayo ni ciothiritwo muno ni andu amwe kwiyaka aya metagwo wanumani ndacoka ndaririkana oho hindi kurari tari bara ya inyue andu a Ngogoyo na andu aya awanumani aria meyakite na nyimbo cianyu tiga mainire nyimbo cianyu matingikaine tondu cia wathikiria makainite kamwe kahurirwo ndiweko ungiuga atia uhoro ucio wa nyimbo cianyu kuoyo ni andu makeyaka nacio magatura mbeca nacio na at the same time no turabatara thuna wa mbere rwimbo nyimbo ni cino wona wa compose rwimbo ri wendaga rwino ni bururi wothe na ona ndenda uhuthire ona no tikuthira microphone uhuthire hengo nyitire no gĩcoka ngũnengere na moe message yo ucio niguo wendo munene muno wa muini kire kuriri watho niguo utarumagirirwo tondu hindi ria mundu aina rwimbo rwakwa ri ni njagire kuona kindu in return good nona na ke one kindu no riu ri is the other way round tondu tobilimaga taru MCSK matira atakugania mbeca ile tonekana no ni hari vata muno tari uguo rwimbo rwakwa rungiinwo iravu-ini ta ngiri imwe na ngorwo ni ndironganirio ona akono ciringi 5 ndu wa rwimbo ru ciringi 5 hari iravu ngiri imwe ngukonde na ta ngiri cigana 5 koguo ithe ndikire wira ona akonde nyumba ona ngondo na imira kuina yes koguo hau niho wathote gone kurumirira wegega na we continue ugo we haku ta Kajoni nduri na thina na rwimbo rwaku rukiinwo ni mundu nithie na thina rukiinwo ni mundu no ndaka record ndaka record aru ni haria live na ariki horo ucio indi ria kuruina ukaigwa ni kira ciugo we utekirite ukirutunga wiguaga atia uguo ni uru
tondu ona angi ni mekiraga ciugo cia irumi na urathoni uguo ni uru muno nacio ni moyagirwo watho ku deform rwimbo rwa mundu niguo kuria Ujaislands ni kwa kerwo Wambui ageithike muno ndio kana gukinya wakinya kana tukinyanire ono mugeni ni tukamba gukinya acoke mugeni okaga niwe celebrant tugikinya mbere ya president tugikinya mbere ya president yani wakinya wakana president ingirete ngirengeti kahingo na ni gutumitwo ngethi nyingi muno yes ngethi itagwetete ngethi icio ni uru muno muno heka betirea ivagite igongona riu matongoretio ni Dan wa Migunda akuria Kamuru na Beatrice ugi ukoragwo akuria kwa Migunda she's a land valuer Machakos and of course my family maji adu mu appreciate mu na ndu thia Kamuru kwa marajire we muthio geithia ndu Kamuru asante sana thank you muno na mashabiki kwa othe ni dama appreciate araitana kweta uhoro wao ni ndamatukanirwo hau hamwe nigo ndo appreciate kadere gukuhuragira ngitona ngo tutikumiona TV-ini mu appreciate nigo ndakaigwa atiganirio Kerry Wallace ucio ni turekondete nyimbo ciakwa ciothe nake asante etagwo Kerry Wallace na family yake na nitwa mu appreciate muno asante ni muthuri wa bata muno nake thank you muno ni ngoda heribo tugutigona ruo tuguthakite hanini rugikiro kidogo rwa mundu cio ningira tutigire tokinywa wathingira o hanini tutukirikiria no ni ngoda kukwira thank you muno mwirori ni ndu wa gutwarana thio kimya giki giothe tukoretwo nawe umuthiri muthenya wa Friday ni ngucokerera mohoro maitu ma thaa 3 no thutha ucio tucoke na Ngai enda muthenya wa Jumatatu hindi ya tafarira ya Inoro tugutigana rwimbo rwa Mutigaire Kinyua wathingira na family ya Kinyua wathingira Bibilioni Superstars kuria kundu gwitagwo Larry poleni sana ni ndu wa gutigwo ni njambeo irainaga ona gutukani turamenya ati arari na ndwari ya kahinda karia thengi muno kanje ni ndu wa guka na thengi muno ni ndu wa gutwira ati wina igongona na tugukwa president wina ki tuhe na mbeo ringi turikie kama warikie namba yakwa ni 0721 ino kamera yaku haria 0721 247 161